Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa ciamani wa kĩama kĩa DCP David Ole Paciaina nĩkuo ũjumbe wothe wa kĩama gĩkĩ ũgomanire na gũthiĩ na mbere na kuuga coro wa gũkainũkia President Ruto mũciĩ. Fanya what you want to do, but I want to assure you next year utakuwa one term na utaenda nyumbani. Wangapi wanasema aende one term? Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari ya President Ruto nĩ kũhinyĩrĩria Akenya makĩria arĩa andĩke na magoti maingĩ. On Labor Day kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe 2 term na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi. Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atoli na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka. Igũrũ waguo Gachagua erĩte President Ruto eterere mũcere ũhwe maĩ kuona mwaka ũkĩte nĩ akamuonia ũrĩa ũteti ũtwarithagio na mbere. Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi, unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya wa Kenya. Oho Gachagua no rotete thirikari akiuga ndĩrĩ na ũma wa waki wa reri ya SGR ĩrĩa ĩrerĩkana gũkinya Gĩthumo, akiuga angĩkorwo nĩma thirikari ĩcabithie kandarathi ĩno mũingĩ-inĩ. I challenge William Ruto today. I Rick G challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Mwena-inĩ wa watongoria matiganĩte maugĩte magũthiĩ na mbere na kwĩhanda thutha wa Gachagua nginya atuĩke president. Kwa ahadi zile ambazo rais alitupatia, mambo ya kurestock na insurance up to date is still a lie na ni uongo mpaka sasa hivi. Na as DCP party, we are also ready to bring the 6th president of the Republic of Kenya. Muna imani na hiyo? We are prepared and ready for national leadership. Even the position of deputy president and the presidency, this community can take. Gachagua agũthiĩ na mbere na icera rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa augĩte DCP noyo ĩrathamaka. Your time is up. Wakenya wamekujua na mimi ninakujua zaidi. Handũ nĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.